Ali, a te la togni le 40, no? E la tauro che quale? A te la compagna di un paio, la tira me. Io bella coimire. A te la me, io bella coimire. E io sono carino la mahangi. Yes. E lo guana. E la mahangova. Yes. E gaccio mocana. Noi metterà te ore con la guaia che tu vedi. E la mia ora con la papu con la guaia. Yes. E io penso ti così sia metterà. E io poi ti la me, che mi la 22 o che hai tirato 24. Quella mano, la mano. Ma la posso dire, ho sinchina che ho. La papu. E uri. E a te gatto, gnari. Ne tole gato nyire. Kwara di rodi. Yes. Ora toka tu ina metie tu. Ina metie moto kwa ko haire gata uru ha iguru. Nake ra di rodi ikarita gitine. Ehe. Na mutumia wake ri nisa yekiraga kibuyu. Ee. No anyita. Yes. Ati ra di rodi ko na ri. Ake. Ai kani do rigi. Mutumia kwa ga sai che cosa come che voi vedi? A che oria? Moca a te vedi? Ma mai no, la che va a togna no! La che mi era a te vedi? Ne mo gani dai cara da che ne sai, la che io ria mai doega. Che la col cu tu ca uma. Kai, I'm sorry. La che so moca. Le go ti la te kai we ga gitana. Le go itana ga tana. No la ga tana ti amo meña ga. Le mangi. Mangi. Satani, è la idea. Rosine. E capito che ho fatto. E non la che era male la che. E non la che è di cui si maggiora, da lui qua malacqua. Abbiamo un cahè giochi. E non la che aiuta da lui qua malacqua. E non la che è di cui si maggiora, da lui uraghi. E non la che è di cui si maggiora, da lui cuona. E non la che è di cui si maggiora. E non la che è di cui si maggiora. E non la che yes. Ai we kana ra gitara ge ke te kiria. Ko ga jo kiria ga kiro ni 22. Omo ge ko. Oh. Mama gi ni zoru ni ga gara di rodio na ne umire. Eh. Ogo ka uke. Ko ga jo dia. Ne wa ke ra ya omo gi ni uko 22. E uko e buko ka ka iyo murango. Na tu ko ga ka ga dira ti ga ti ake ikite. Na ko ti ko gi. Ka ni wa ga dira ni tu ka gi ya murango ri. Ga tu ke wa ra di rodio ku sia ni ka gi ire na guo ya. Tolo ga thukirie ga kiingira wahingukaga akiambiriria kuruta mataritari ma mwangi kainambitie mutu hindu no karatonya yes nandi rodi acio na makoo maria honoku acio wakou ni mwonoku kuria ngukuheaga uhoro wakuo ucokeri ukinjiri atiri kai tuthiite atia tunaenda aji kusema ukweli ngwirire andu aria mari ho by the way nikio rakora aire tuse marakinya miaka thate by the way ugacoka kuigwa mundu akiuga atiriri ati thaa ici ni ora ndiri na bata na muthuri ndirenda mwana ndiri na bata ati aka na kihiko nga andu ndirenda mwana ndirenda mwana na warume ni marohigire arume maro hegire onona ko agirana tithina ati ni wira atari kana githomo we tari wona kona okiri ona mundu angiuga guthaithe omuturirie maru ona na bia siga na ati ona ona masibe sira eta gwe moro thi bibi teri e akeri akwira muhamwana no muhe no twariririe murariririe kina muthenyo cio ngoga koro igotini rei tukuonage guku mwandikanira arakura mwandikanira ati nginya kwa ngiri mwandikanira ati ati ndo gacokuti handu mukorani acoka akaiga ndari offside side might yes aga andikiri ugu thru coaction rei we umenye ndo guthie ko prove ndari thru coaction yes so imagine kada tari urugamete uku kwanja no umenye mako pasiri ta macio na ndwita gworitwa itwa the first accused JW first accused rei tukane siwa a digital CD dai tapi basa eni e ya takira tigera to nazire ya ramudu akuna okera gore u kire ra ala patala upkeep ya mwana ya 250,000 mama ndo igweta mudu wa mudu ra weta gorea na ni muri wa moi agithia kiandikithia kiba wende bankrap yes gutide ko ni mundu eta go prudent yes ka pruda eh atide ke to kiyaga ni gari kiya ka ni utide ke to ona ni ne do ona ki ona gari na mundu ga tu indo sia baba ni sia kwa ni ndire ka nyamu yes riwe na yo ke ugithia hati ati no mwe sirie to oho ibikala adu na ke to biria kuirana oga ugutide ogitura tumita ruwe bolu
Ndagakwenia atĩ arenda omwana tondũ ndĩna wĩra mwega na nginya ndĩna mũciĩ na kina everything acoka agakwĩra constitution ĩraiga atĩrĩrĩ mwana nĩ waciari aya erĩ ithe na nyina rĩu amba agetia kĩndũ gĩtagwo visitation ũkage gũcerera mwana rĩurĩ akũragia kwani wao hapa ni special aje ndio mũraria na thimũ na tondũ ũcio ena tũbia nĩwona rĩu agũkũra ũrĩragwo atĩ mwana abataraga gũthiĩ out andĩkaga wakiri ũrĩa mwega ũkandĩkĩrwo maũndũ kwau nĩgoci ũkoka hau ũkanjĩra atĩrĩrĩ mama ĩro niĩ ndaũtiga tondũ andũ aa marorete mũcara wakwarĩ acaikaeaca ikae na ĩndĩ o wĩna ciana irĩngĩ na mũtu kwenja mũtumia ũcio maga gũcakairai tarĩu ũngĩcoka mwĩre atĩa atĩ wairage tarĩu ũkirĩtie ũngĩkiria nyina ngarĩ mwĩre atĩanonire nambia no mbegũ ahoire niĩerĩtwo nĩ guka mbegũ ndaima tondũ arĩ na mbia nyingĩ biũ arĩ millionaire atĩrĩrĩ kana mena mbia kana matarĩ makoo mahanaine mũtumiawamũteithagia nĩgetha nawe wone kana nĩ mũgũteithĩka kĩgio kĩa ũrĩ na ũtarĩ nĩ ũndũ gĩkĩmwe na nĩ ũkamenya wakũrakũra mũtumia na ũrĩa ũrĩa nĩ ũkahũrĩra thimũ njĩre atĩrĩrĩ nae kaũndũ augĩte hĩndĩ akanyitĩte hingo ndĩrona hĩndĩ akĩhũrirwo nĩ ũmwe mũtegwa akĩnja nĩ mũhe kana naniĩ ngĩtĩkĩra ngĩciria atĩ mbeca icio enacio nĩ tũkũgayana nĩ ekũngaĩra matirakĩrĩire rendigũ na kahoa tũrarĩhio ciringi thate nĩo marakuire mwana ũcio ndamũtwarĩte ananaci mũndũ aragarokara mwea aja nĩ mũtware kũrĩa ngĩrĩa nyinangĩrĩa araigua atĩa ĩhĩ nĩ aronekete nduka-inĩ agĩka atĩa angĩgũra mbadizo kaambirie kũrĩithia ng'ombe tigee na ũhoro ũcio no rĩu rĩ gatũgũgaga ũguo gatũgũga karinga mĩaka thate rĩ akambĩrĩria kuga nĩ arenda kĩ Nĩarenda mwana. Tondũ rĩu ena wĩra mwega. Anake makarega. Anake thikũ ici njiguaga mamanyitaga kanua magaikĩra pitu igĩrĩ. Anake mathũkĩte. akorwo rĩu wĩna kamũciĩ gaku ĩrũgamithĩtie kũrũgamĩtie wega mabũcagwo rĩu gũcoka kanitha-inĩ acoka kanitha-inĩ rĩ akathiĩ akajoini harĩa kwaya rĩ ngai akamũmbariri no nĩ ngari ithiru mairĩji nĩ gũcokio macoketio thutha ĩgacokio mairĩji thutha wega ĩgathoma andũ a kiromita ngiri magana matatũ nĩ ndũ thoma ngiri ikũmi thiaga gwĩtũ mũndũ tũu twĩtagwo kawaya ngua kamũrogetagwo kawaya rĩ ũkega ũcokeie mairĩji kwĩreetha twĩre nĩ tha cigana ĩtigarĩtie thaika mĩrongo ĩrĩ na kenda thiena ũhoro ũcio tondũ rĩ ndiamenya mwaka ngai atũteithie tu na ngai atũgune atweranĩrie na mĩtiro na mogwati atuondereina mĩtego na mũndũ ũrenda gũgũtega akũhũre tegoikĩũkaga igoti-inĩ ngatheka ngagwa ũkoretekũ ĩnjanjia kanjĩra
Wewe, wewe tutakueka tani. Kamilaja ajire kenya bebeke. Ajire kenya bebeke. Kamilaja aji modo zio ido isi ane tiyo. Ni ane ane. Damu ete oro zio. Ido isi ane ane.